Ndamugeithia horo muthenya wa umuthi. Ndirĩ na ũru, njĩtagwo Jeff Mathai kuma kũrĩa Narok East. No nĩ mũikari wa bypass mwena wa Rũirũ, nĩ mũigithia wa kũu. Na no nĩ ũmwe wa arĩa marakiugire kaũndũ karagĩthiĩ, andũ maragĩkoya na njĩra ĩtagĩrĩire, na angĩ marakoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũrĩa wendaga kũhingũka maitho nĩ aroire ũrĩa aragĩire. No ndikĩrĩ na ũru, nĩkĩo ũrona no tũgĩũkĩte na ũgitĩri mũiganu, ndirengithĩrwo itarĩ na thirikari ya kũndora nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ, tondũ nĩ rĩrĩa ndarĩire life kwĩ maũndũ marangorire matarĩ mega, na nĩ tũrakĩandĩkire ona nginya email-inĩ ya Safaricom nĩgetha tũmenye nĩa mararirũkĩtaga. No na ningĩ nĩ tũrakĩhũria riboti nĩgetha tũmenye acio marageragia kũndengereria hwaĩ na ngari nĩa. Thengio mũno, no ndikĩrĩ na ũru, no ndĩkĩũmĩtie tondũ gũgĩciarwo nĩ mũthenya ũmwe na gũthiĩ no mũthenya ũyũ ndũngĩkĩmenya rĩrĩa ũgathiĩ. Yes. Wow, nĩ twakena mũno nĩ gũcemania nawe Mathai, na tũrenda kũmenya thĩna ũyũ wothe wambĩrĩirie rĩ, nĩ kĩĩ kĩrakũgucĩrĩirie mũno gũkorwo ũkĩingĩra live, tondũ maũndũ maya mothe ma gũkorwo atĩ mũtũrĩre waku wĩ hatĩka-inĩ marakiumanĩra na rĩrĩa ũradecidire gũthiĩ live kwaria. Reke njuge ti atĩ nĩ thĩna wanjĩtie kahinda gakuhĩ kana ihinda iraihu, no ũrĩa ũngĩkorwo kwĩna maũndũ nĩ ũrageria ũcontrol we mwene, ũkageria kwarĩria andũ maũndũ ũgakora matienda kũhingia ũrĩa ũramera. Because ndĩna challenge nyingĩ mũno rĩrĩa ndĩrarĩ na leadership, kana rĩrĩa ndĩrakoragwo hamwe na gĩkundi kĩu ũrakĩigua gĩtarenda kũgwetwo, akĩgwetagwo andũ makamaka. So rĩu rĩu gĩkundi kĩu rĩu ngakorwo nĩ ndĩramera nĩ tũgwĩka ũũ, na tweka ũũ rĩ nĩ tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Because niĩ ta rĩu arĩa mararũmĩrĩire nyamũ yakwa rĩ, nĩ maraiguire ngiuga wega, niĩ ndereirwo kanitha wa Full Gospel, ngacoka ngakorwo ndĩ kanitha-inĩ wa Redeem. Koguo kwĩ maũndũ mangĩ mangĩkwo njuge niĩ ngoro yakwa ndĩreka atĩa, ndĩratwara. Na tarĩu message iria njihũrĩtie haha thimũ-inĩ, nĩ ngoretwo ngĩgio mũno nĩ kana ka kũrĩa Narok. Kana kau rĩ karĩ na thĩna wa ngoro, na kana kau nĩ kahũthĩirwo makĩria ya 1.6 mbia cia bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa kahũthĩirwo makĩria ya 1.6 rĩ, nĩ twanjirie kũmenya ũrĩa tũgatwara thibitarĩ gakarorwo ngoro, na tũkĩnyitana na ndagĩtarĩ wetagwo Mũnyiri wa kuma kũrĩa Narok. Makĩanjia gũtwara mwana ũrĩkũ thibitarĩ, no rĩu twathiĩ rĩngĩ tũgũthiĩ na ciringi 50,000 tũgakĩrĩha gakandi na ũrĩa ũngĩ na akarora tũgeka atĩa, tũkainũka. No nĩ hakinyire handũ mbia ici ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ mekĩrwo mbia ciao mebange nacio, tũtiotira tũkĩhucica na magĩtio akaunti na tũkĩmahingũrithia akaunti, no matigana wĩkĩrwo mbia irĩkũ mbia icio, gũgĩtuĩka atĩ mbia icio cirĩkĩragwo kahora kahora. Rĩu mokĩte handũ manjũkage inbox makanjĩra atĩrĩrĩ atĩ tũtũmĩre mbia tũtware mwana thibitarĩ, nĩ tondũ mbeca itireka atĩa, na thimũ itiroyo, na message itireka atĩa, itiracokio. Ngaigua ruo ngĩcoka mũhuko wakwa gũtũma mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, na kwĩna mbeca cia gũthiĩ kuma makĩria ya 1.6. Tũgĩka ithabu thĩiniĩ wa mbia icio itangĩhota gũtaarĩria ciarĩ cigana exactly manetwo kĩndũ 450,000. Koguo hena mbia makĩria ya 1. kĩndũ matarĩ mareka atĩa, marekĩrĩrwo na angĩ aingĩ. Wakora rĩrĩ, rĩu nĩ wona rĩu arĩa metĩkĩtie atĩrĩ, nĩ marona mheshimiwa wakwa Narok East, na nĩwe werirwo nĩwe ũkũmenya ũhoro wa kana kau mena Elias na mena ndagĩtarĩ ũcio, tũcugurikĩre ũhoro ũcio wa mwana ũrĩkũ, kwa mwana ũcio. Koguo maretĩkia atĩa, Mathai rĩ nĩ aneirwo mbia agĩka atĩa, akĩrĩa. Nĩ ũranyita, ngauga nĩ maneo mbia, tondũ ona nĩ tũgire atĩrĩ, rĩrĩa twacemanire board tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmane mbia, tondũ nyina ũcio ndarĩ wĩra rĩ aige kawĩra, mbia icio nĩcio angĩranjorithia aratwara mwana thibitarĩ kũmũgũrĩra kĩ ndawa, kana ti ũhoro wa ma. Rĩu hau nĩho rĩo hakoretwo hena mbara nene na tũgaikaikania. Ningĩ ngakorwo ndĩ project-inĩ rĩngĩ ta cia mĩako, ũgakora nĩrakinya gũtuĩka atĩ mbeca nĩ ikuma, nĩ cirutirwo no ikuma nĩ thĩ. Rĩu ũgakorwo nĩ ũrakuithio mũrigo mũnene atĩ we mbia nĩ ciaumire, no make sure atĩ nĩ warĩkia project ĩrĩa mũgwĩkaga mũrere, ũgakorwo na ngurutano na mwaka nĩ mwahĩtania. Mwanjia hau ũkaigua nĩ ũratindĩkwo na mĩario itangĩaria mbere ya ya kamera kana mũingĩ, maũndũ maingĩ. No rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũmire nyembe hingũre. Secondly, andũ aingĩ tũkũithio tũ investor, na nĩkĩo ndaugire ira
ndire influencer atedia joka live nigetha atenge na followers atenge na ndume kunumirira nigetha rucio gathi kwandiko ni kabni fulani ngendie migunda kana ngendie indo ingine ni have own my company yene nyende ya migunda ni nduta mawira makwa eh the director wa mathivitari mama me fururini yo ndina cia zicia kwa cia kenjen ndina cia zicia sasa wako ko bigosi ya nayo mudoge ya kuwa atiriri ni aguthi kundi hangiriga na mweri eke ate anyandike na noni murugamiriri wa Mathai Foundation na thirikari no igisupporta ke Mathai Foundation na no ona igisupporta ka ona ngiteithe ya no ndikiriro ko ona ni ngoteithirio ko guri ni ade arutire ndeto icio ndendaga urugamu ukinyeka ati ne ne ati atogeka ado atuteithitie makinyo ni teithio ao tutanarikia kwena nyumba iho ndindikitwo muno ninge ni ama imahio nyumba ni ama imahio ni ajiria gwako ado ni maheanire mbeca no ri wakora atiriri bado nyumba ni yakiri atia na no na ri adu othe ni magire na na ndu wa gutuma maitirire the dc yao moneke kogo direnda ni ona gutheria ritwa riakwa hatikagie kana kau ni no guthina mbere na uteithia kana kau e tod bi no ikiage na ni ciaruti rotogati wekua na to ni ndagitari okorora ni undu wa ngoro no hatikagie kuhiana ati mathi iwe ni ausikire na bia cia mwana uriku cia mwana ucio katikatike ati mathi ni ausikite na besa cia nyumba iriku okay tukiuge atiriri gutiri mundu tari thire ona bururi uyu wina thire ona ni na mathire tau ni ndi na mathire ona makiria 3.6 million cia ndu prati cia fegi ndungiaga mathire kuri andu no ni kuri kindu ungijira kegeke utwarire uyu ukinyie na uria kiagiriire ndungiunjira atiri oya girimana ma matano utwarire Mobi TV joke ni shida ivati ndo tutware kundu kuge that is not true ona ti wega na ti ugima koguo ni hau no nyende kuga atiriri akorwo kwina maundu meho na marataririo maudi usaritwo na ma development yone riku arafu tucoke tondu njuire hau gangi ni hararehire thina muno about andu acio ni maraikara kindu gitagwo fake life nation ndo ndiracigire ira the fake nothing turahanyuka muno nyari kana atia wari part of the gikundi giki tutagutinda tukigweka na wari part ya kanitho yo na ona utongoria wa gikundi giki exactly niki gioka thaici ni nyumwa tigirira igongona ni kiarugama woka gucenjeria meciria thaici niki gicokere kä å ria kä u rä githuä nä twanjirie kå ruta wä ra å cio o ta å rä a ndutä te mawä ra kå ngä nao menyeriganao niä ndä må teti ndiagirwo gå thoma kanitha ä mwe tondu ndiagirwo gå thoma gå kå må thä å cio okore ndä wa indi ndä wa gathoreki ndä wa buru tondå ndä må teti acio nä andå akwa othe koguo rä kuga nä ndanjia kä gongo na ndeka atä rä ona kå rä a kå ngä ingä thiä å koragwo tarä kwega no ngwanä rä no ngwanä ra na ndä rauga kanitha nä njå ru kanitha nä ya ngai no maå ndå marä a meho meke atä a marorwo na mathiä na å gima aya kuga ndä gä kundi-inä kä u rä tarä u kuga ndä gä kundi-inä kä u rä nä ngoretwo kuo na rä a ndona kwä maå ndå matarathiä wega rä nokä o ndakä rä atä a ndaumire na niä gä kundi kä u ti kuma å rä a må ndå tondå nongä rute atä ndaumire atä å rä a må ndå ekagwo rimuho nini nderutire mwe na ngiuma ngurubu nyingä må no cia kanitha å cio koguo niä ningä gä tå mi kä rä a gä atä kire atäa ngä atå mire nyume kå thutha waku gå korwo kä ruta ndå mĩrä rä nyite maå ndå nä marathiä makinenehaga må no makä rä na hena må ndå å ä kaine ta burayå agä korwo akä uga he hä ndä watwarä two na magä kå rutä ra mbeca nyingä må no na maraigwo korwo å gä cokia mbeca icio makorirwo magä gå cangä ra aikara tå tiå ä no nä tå rona å rä kå å cio nyonia mä tambo-inä angaretwoä å cio nonä no mwana må nini ona nä ndamå rehire gä kundi-inä kä u nä ndamå rehire tondå rä rä a twanjire ma cia gwaka nä guo ndakorire emburåka handå endagia mahiga na nä mwenä ageretie nä mwana må gä to mwana å cio ngari cio ona andä kä te mbura yo wandarugo mawe rä å ngä må ria yake nä ä rä kwä mwe rä hatirä rä korä kwä ria gä kundi kä u nä gä a gå ikara andå a maikara fake life
atumere decision ni ana bemo taru ngira ngari yakwa KCV8 ri we na bicho cia mwisho orientia ziri ni uthomera ritwa ri akwa wega na ikuhe nginya namba cia thimu we no nyende arugamia ngari imwe erute tu aya tumane na bemo igiruta ngari ritwa ri yake gucia no no akakari kare yake ka axio ka ngiruta ritwa ri yake peke yake na ducia ona ni karikitie kuriwo mubatha kogo ndigucia no kaume ucio okoro ni ucio ranjuria ninge nguria atiriri otori nyonire agare ena bia marutete na madikete brother udi mathi maikuruketie no nyende ona hiyo kwa sasa ndikito ngiritwe ndire no nyende bio kana rutire ucio wandikito totole nyana tito to ratoka 120 125 na twendi umenye ni kwa ndikutu kukiandikwa na ntrake na gikundi kiu nitwathiaga gucerera aciari na no kirathio ona thaa ici wona wiki ino nona Friday ino turare kuria kwa kwa Murage Thursday bado kurari na ikuru guthi kuona ki aciari nwanyita yari kia kuona aciari ri yari kia kuona kuona aciari ri nona ura kurahiarire nenda kwa todaga ikuru kiu twathiaga ila ngari sigia accident kana kugie bara nironire marathire marare Friday kuona aciari haya wiki no ngathi rukia ikinyanire eh kwagia buna iku kwagia mbu na ikuru ugitwira hindi iria mwathii kuona aciari ni gukoragwo na maundu mareyumiria urenda kumaanisha ni kuri na maundu mangi makoretwo magikika behind the scene tutari twamona nginya riri kuragire na kiria agikikira na niho ndatengera gutiga utanathuka muno na nikio kwi mundu utangiuga nuona na ngari icio tondu kuratuika yakwa ni face njikite ni ngwika na mire ni ngwika nginya 2023 tondu injini yakwa ni roko ya ngari koguo nie ndicenjagia face na ngari uri reka atia reka ngari icio rona nyingi ona icio wona icio igiri ri ci hau ri bado ni face cia cenjio na ni getha icenjio ri imwe yagire accident tuthi kuona kwa muciari o umwe ugithie riu na ikorwo no murika na hindi twokire turi othe nie ngimera ngucia nduika ni ngatuika mundu athii kana ni muhunjia ngimera atiriri ni mwona uria tucokete kugia maundu tugithie kundu na tukauma riu rucio tumira haria mbere tuturie ndu na tuhoe na tuhoerwo na twakorwo maguta tutigakorwo twina mbara ireka atia iratuhura akorwo no muririkane kamutaranda ka brotherhood hindi twahakirwo maguta wega ndi hau ona ndana posti mbica icio kwaumite accident moki muno nwanyita mugithie na twathi gwetha kirathi nginya gakiuria atiriri ii ni wagirwo uthi wathi kirathimo kwi muciari ugoka ukurite gukura niguo no riu mbia ici ndiratuika njokiaini murakiona tuheca njokeirie ndaruhu tondu tithanirie mbia iria marire riria mokite nimokite kuona mami no nyama iria marire na kiria manyuire ndarutithania ungirora ri ndiracokia ki ni njoketie mbia icio na ni njikirie komentine ya komentine ya Burayo ungimirora wega ri ona nikuposti nikuposti thaa ingi ni njokirie mbia icio thuru Equity na ndekira namba yau namba ya Burayo hau ati ni ndacokia mbia iria matigi matigirie tondu ingienda gwitanio no ndu ungicoka unyume na thutha ndigera gwitanio kuigua mundu akiuga atiriri ni andeithirie muciari wakwa muciari wakwa ni ndugamita yake muno ndindairwo muno na maimamu ena miaka igana ria iri 102 mutumia ucio ukimwona au aramwikira no igua araria ri ucio kwina cucu awano tu mangiaria uguo araria tondu ni nyonie nginya akiruta mbica ciakwa TikTok tukiaria na mami na reke ngwire and about in relationship thenwa ugikiko kia muthuri na mutumia mutari muraikania mukoro muriega muno no ria mwoka mwe hamwe niguo menyaga agoyo ni agurukaga kuguru guku ni guthuaga mundu ni angorotaga utuku no riria kondu akaga atia ndungiamenyire mutumia uyu kuria atumia marota nginya mageka ti uriri umenyagira ha uyona muthuri kana tiguo koguo nukona ndungihota kumire koguo riria njikarite kuria ri
ngaikara nigo ndanjie kuona gataraka mbere gataraga keri gataraga tatu ngiikara hau secondary ni ndijitiete kigongona muno ndingienda mundu rikara kihura igongona ire inge ihandito ni maitha maitha maito na igakura we woka thiku igire ngai akwe viva ya kwambata we wona tarwe kira kitu na in fact na nikikuona ira makeniro makiniro kits makani to akikuria nde to marona florita rewa tare wao magite na kapride keho na niko ndireria kukwira atiriri ugithie thini wa slamu ira ciethiri monaga mundu ria wikare ni na kuria kungiri eiguru muno na riona mathina make niguo nikio ndogire andu matia wikara fake life na tau gari ni gukomboro mweri wo no matingiota ku maintain gukomboro oi wothe ndigo ndia ngoria atiriri ni to ni muciona igithie msafara ri tugathi wega ri tigakomo turamwonete hau ri icio ingithiaga ku tondå rita rä u guona ciuma mabiti maigana ona ningä må theaka nä mapurado andå ti akä gu rä u acirika arä a mokä te gwetha muoyo rä marerwo nä gå kå rathimanwo å kauga ä ngai ndathima tangania å rä a wä na ngari-ine no ndanerwo ndathima ta å rä a å rahaya kä ngari koguo må ndå å cio rä agakorwo agå tiga kwambundu ngai akanjia kwambundu må ndå rä ngä å kora må ndå ena thuti thuti ä yo nä ya gwä ka atä a ni ya gå kombora kana ya gå komba nä å ranyita nginya andå kå u nä maiganainie measurement nä å å kä rora wega none må ndå ä kä te thuti å yå na yå yå å ngä nä å ranyita cigå icio thuti nä andå arathagara må ri å yå nä iria ä kwä ra rä u ndä wengä no å korwo å yå ekä rä te ä no å yå ekä rä te ä no ä ngä Ngenguri Mathai, ukoretwo wi part ya andu aya for a very long time. Ona hindi ati before kana ndayanjitie, ukoretwo wi murata wa ona uria utongoragia kuu. Motive yaku ni ki na maundu maya mothe uraumbũrania? Tondu haria andu ndironire makiuga o mundu atauma kanitha ucio ri, ona kanitha ni urathie na mbere ni arakorwo na machungu muno akanjia kugura kanitha. Ti machungu, andu aria marauma kanitha ri, kana aria marauma kiungano kiu ri, ti atĩ mena machungu nĩwona nĩ ta ũrĩa Kenyans manogaga nĩ kũigia ũterwo nĩ ũranierewa ũ ngĩ thiĩ makanitha marĩa mangĩ rĩ nitha thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ ti mũndũ ũmwe ũngĩhunjia atuĩte nowe ũĩ makanitha marĩa mangĩ nĩ ũkoraga Sunday ĩno rĩ nĩ kwaheo pastor fulani nake eke atĩa ahunjie rĩu kũu nĩ ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩ rũmĩrĩra akaigi ũterwo na ũrĩndĩ rĩ nĩ ambaga kũhũcicia na ũndũ ũngĩ rũmĩrĩra ona kĩ naguo koguo niĩ ndiĩ atĩ ndĩ hau kũnina nyũmba ya Ngai aca ta rĩu hĩndĩ ndarĩkire page-inĩ yakwa ngiuga atĩrĩrĩ na kaĩ nĩkĩ makanitha bypass matathekaga atĩa matabatithanagia tũĩ wega piũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ mũndũ ahoerwo ahonoke na abatithio mauga atĩrĩrĩ nĩ twakei ĩ nyamũ haha kanitha-inĩ tũbatithanie na tũgacanga mbeca tũkaiga mwathia gũ cietha mwake rĩ cigeka atĩa cikaga koguo niĩ ndiĩ na njĩra ya kũhũra atĩ kanitha kana kũhũra mũndũ niĩ ndĩ haha gũcanũra andũ aitũ matigakue nĩ depression magĩciria atĩ marona andũ arĩa me mbere mũno no matirĩ mbere maica mau maraikara nĩ mamahe nĩ ũranierewa mũndũ ũngĩ akomborete bũthi buro nyũmba ya ngiri ithano no Sunday nĩ ũkamuona na thuti we wage toro wĩciragia umagagwa wake nĩ ũranierewa na akĩingĩra harĩa ũngĩ mũrora ũguo makĩrĩte maumĩte hoteri hau neighbor mahiũkĩte na thuti ũkamenya mekũretwo nĩ umba hau mũhe cikũria kĩũria wee andũ ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ ateti maita maingĩ nĩ mwendaga gũthiĩ harĩa hena ũingĩ wa andũ na no kũhotekeke wee ũgĩthiĩ harĩa wathiĩte nĩ tondũ wa ũingĩ ũrĩa wonete wa andũ wĩ hau na wathiĩ wakinya target yaku yaga gũ succeed nĩkĩo ũrambĩrĩirie kwaria maũndũ mamwe ma marĩa tũroririe ũkĩaria mũthenya wa ira no kũhotekeke andũ acio rĩ andũ acio aingĩ hau rĩ twĩna makĩria ya mĩaka ikũmi tũwa-inĩ nĩ ũranyita na tũgĩciria rĩ tũkĩanjia hau nĩ ũkĩra mũndũ atĩrĩrĩ wethiĩ wanjio kaũndũ ĩ tũke tũgũ support na niĩ rĩ kũu ndirũgamaga rũirũ niĩ niĩ ndirũgama rũirũ ndũgamaga na request no ũkorwo hau nĩ platform njega ya kwendia rĩtwa gwitũ ona nĩ kwaragio kĩmathai okay tũtiaragio gĩkũyũ macokerie nĩ ũranyita gwitũ kwaragio kĩ
Nie de investor niko kaga support yokure. Tarua na re Archbishop wa Ngobe. Ni dadire wake ngimuhoya rotha ni support muruko. Tondo ni baba wako akiroho. Amekuwa kin support the whole country. Na niwa wana jikira kabini ya nene muno. Tore na makanila ma independent maige lini wana request. Nilanyita? Kwa wali, wako niki utetiri, hati ya lukiro kira nina, nina wakina uteti. Toni ya diroga maa kei? Diroga maa ruiru. Kanito diroga maa bypass. Nye diroga maa naro kei? Kogo, iti hati ya hadu haroka ni ya uteti yona hanini. Nona liye, ginya ribi mwere de la adho maa. No daho ire loza, yika supporti kioneki. Na mishamani yore gedano, yare, nye jua de apostol. Posto ni mudu wazi yake higura wa makani. Taruno kwe mwira wako kwe tuwa Daudi wa Kris. Duka ni mwomo yore mwokoli no. Ure tu magaguo. Daudi hiyo toku mana aroko. Toko kira naifasha. Toki hapa tato wako rako lino marai niraja. Hale otana kinyake nukio hapa tete yoguo. Gama kora makini nake. Makini niraja. Gaiguwa ruo muno gona buregio kanali wadwa mara umi yate. Gaya tonya hau. Gama hee besa, makamolia mafazi toki ukura bia sirana, narimu wake, gama hee besa, makare kia kei? Nona di daso kama tura matu, mera Daudi ya tiriri, kaima wake ukare, mwone uretu wa kidekani? Kandida. Kiu niki heo kia kwa yao kwa kandida. Netodo, kikoko na kiuwea kujaririria niri, nekaririria siyana siya kwa. Tona ni haria niye ginyete, mamiya kore to mutu ugatiri. Lini waka ni dawa full gospel. Kwa hii daini leigi muno. Ure mwena wa naroko. Au jetie muno muno muno. Kwa gwari. Ona kiri ya dena kiyori. Nye njwe kikogona nikeo mamiya kakatea. Na niru ni hada kikogona ine. Yetatele kei. Siyana siya kwa. Ya kwa gwari. Nye jike uteti. Wow. Tuke herena ugoroshi yori. Hali na odoyo radi napele. Kwa mundu wetu shiko. Na nituro nile Elias. Ni murata waku. Na nikura tuika ni wakanitha uyu turakorwo tugikiaririria awe ta madhai kana utamuheshimiwa nirona ta undu mutawe ungika undu kanitha ubatie kublemwo kanitha ni ubatie kublemwo tuge ni ndatha ma full gospel nideka undu full gospel ni ubatie gukorwo iri part ya undu redeka ndeirwo kwa part tondu ucio ni murugamo wa mundu kiumbe twaria uhoro wa ma ucio ni uhoro wa mundu kiumbe Elias ile arathire Elias ndanathie Elias na mathai ehito murata wakwa tauni to ari tushamanie nake ni ndo ya maguru andathie na ikuru ngamwethe tuitukaririe gwake ngore iki gutwara ginya nyumba na no gutwara ginya gwa ciko mucie ni uranyita na no gutwara kwa ciko mucie ginya na iku na ikuru kogo ni to ari tuthie kuo ona ni ndi ari thie ngakome hoteli ndari tuthie twakome ku na mutumia wa nigetha tuhote kwaria maundu meri mata Elias ndahotire gwika atia kunyona na nitwaragia muno na Elias ni murata wakwa na ni investor ta ni turutaga ki wira umwe tutaga wira umwe wa kwendia migunda na Elias na Elias ni ari nginya nduka ingi na ndakoretwo ndamwe nie ndauma kanitha ri to ni ndahingukire maitho muno ri ni ungiuma andu ni uhingukaga tu maitho ngikoretwo ngimwita na rimwe tugicamania andu hetagwo ngikaona guku kona kurende tugicamania nake kuu rimwe na mutumia wakwa tukiaria nake muno ngimwira munene thaa ici ingikwira unjikire ngiri igana rimwe ndungihota na tene turena na njikire mirioni igiri ugeka because ufakazete na kanitha ndureciria uhoro wawe wa muturire akijiona nani ndaigua pio ni ndio nikikinyite ngimwira acha kwina thina Elias kwina the kwina thina ona ni ri mawira makwa ingarutire mwaka muthiru ri ndiruta ndiraruta ndirarutaga ndirakora andu a wira nio mareteithia na wira wa wakwa fokasite na gutengera rucio tukahingura kura kadila ucio tuthie ina guku mathiko rucio ni tuthie na guku aka gwiko IW andu no ra ngimara ria zine kuruka na turaika ata tukakua rucio eria ziakijina ni taguo turaika ata turakua ki rucio tondu kindu kiria mwariria muno atiriri kanitha ni gaguthika ni ugathikirwo mamu wayu ni tukarugama na yo kondu karu kuruta sesi ri ndugathikirwo ni urana watu mauruta tu ngira Elias ni twagirwo kuciria wega muno ni tondu haha aha hena thina eno ndu urathi na mbere tuto ni tondu wa muciari waku ni muhoi ngai na ithu thie turi aciari tutumereke atia tuhoero ngai tuike atia na nie ni honi ngimwira ni ndetire Pastor Kim Kim wa ambassador urahuta ya kame meru shine tene zinashara ayo kake hoera eh no da higo kira ke de tama ino wa OTC eh o prophet Reverend Maina yoranyita de geta Reverend Maina wa OTC
ngimwira naniye munene kuhiana uhoere akinjira ndukamakene gukuhoera no kiondo kiu ri muratumite wega na he mundu uragucia karurigi kahora anjira uguo after kuhoera ri orokore ndora ndereti-ini ri ata kuhoera ngimwira niye ndirarotire hena andu aigana na andu aya atatu eri ri mena tunyamu twahoiti mutwe no omwe ndari no korwo hena tunyamu arendia bypassi ndikumagweta maritwa ni undu wa maundu mao nio makanina kiondo kiriku giki ni wanyita o he undu mo moi ngira iria cii tu brini ucitwo umakani haya gite kiu eria cii anairwo ri ni nderitwo njuke njikarage ha ngiumira ngimera nie ndiguikara tondu ona mundu ge murakwiria maguta niguo gia namba na bara ngikani eria cii tia uikare agite kiu i kuiwa onurainie atunywo na mathara uma handu hariku tia gwitikira tondu gutigania mawira maku bio riu niguo hoeka atia eria cii ndari undu ungi areciragia nindi ona othe turoka gutuika gutua mundu ucio munene eria cii mande tu mande na kuruta wira areciragia uhoro uriku ni twatigire family twanyita riu mundu akiria raici arona ihotaga kuingiria milioni ithatu mweri ri milioni inya mweri ri na ena aruti a wira ri agakora ndari kindu areka atia ndukuguruka urageria kuga rimwe ni tutwikaga ngombo cia witikio tukeriganirwo ni ithuĩ enyewe tuga concentrate na kiungano kana kanitha muno makinya ngai ri ngai ari mukiigua kiumba thi oigua ombire thikũ ciga atĩ huruke yake nake ugaga etherwo muthenya ki murute wira mwĩke atĩa kũrĩ metĩkĩtie juma nĩguo magĩrĩirwo kũhurũka mathaithe ngai wa kana tiguo aithĩramu nao metĩkĩtie Friday nĩguo magĩrĩirwo gwĩka atĩa kũhurũka metĩkia ki na ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ Sunday marĩ agũrũki marĩko thĩinĩ wa Deuteronomy 14 kuma hau twendi wambatĩte yugaga atĩrĩrĩ na mũheage Alawii indo cianyu tondũ matirĩ indo ciao mũrawi agĩrĩirwo gũikaraga kanitha mũkamũrehagĩra gĩa kũrĩa atekũruta wĩra ũngĩ ahoyagĩra kũu agĩrĩirwo kũruta nginya wĩra wĩra wake nĩ kũmũhoera mũndũ mwega kũndũ kũrĩkũ kũu no ndũnerwo mũgaikarage kanitha nake nĩ aruta wĩra ei ithuĩ twerwo twambate kĩrĩma-inĩ tũgatue mĩtĩ-rĩ tũke twake kanitha njuĩ kana ĩkoragwo ĩhagai mũthiĩ mũgatue mĩtĩ mũke mwake kĩ kanitha ndũnerwo ũke ũtũre kũu nĩ wake kanitha ũcoke mawĩra kĩ maku koguo the biggest problem thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo nĩ ũkumbathĩte andũ na angĩ makumbathĩtwo nĩ kwenda gũthiĩ gũtheka tu na gũtekũria ũkĩũria woka atĩa kana woka wĩ mũrĩu kana woka mũcogothane na mũndũ kũu ũgĩe na mũhiki kũu that is the biggest problem na nĩkĩo ĩna andũ aingĩ no reke ngwĩre na reke njuge onakorwo ndikũgweta no nĩ kũrĩ mwaki wa ngũ nyũmũ na nĩ kũrĩ mwaki wa ndungu ciĩtagwo mũiri he mũtĩ wĩtagwo mũiri nĩ Hardwood mwaki ũcio ũngĩwĩkĩra riko nduonekaga no nĩ wĩikara ihinda iraihu mũno no kwĩ mwaki wa nyeki na mabebe rĩrĩa mũtũgũtĩte rĩa kwĩna andũ maracimba ũngĩwĩiga harĩa wonekaga nĩ andũ nginya me mũrĩmo ũrĩa no ũthiraga naihenya koguo andũ nĩ mohĩge mena mĩaki ĩigana kwĩna mwaki wa ndungu wĩ west na nĩ kũrĩ mwaki wa ndungu wa mabebe wĩ bypass yes tũrĩ mũno na kũhũra kanitha tũtigakĩhene ta tũrahũra kanitha kĩndũ kĩngĩ ngwendaga gũkũria rĩ your take harĩ ũhoro ũyũ wa cukuru we nĩ ũrakũmithia ũhoro wa GBV niĩ nĩ ndĩraregana niĩ rĩ hakwa niĩ ndingĩtĩkĩra ũguo tondũ onaniĩ ndĩkĩrĩ ona kana gakairĩtu na niĩ ndĩkĩrĩ ona ndĩkĩrĩ kĩhikanĩtie na ndĩkĩrĩ ona maitũ na mwarĩ wa ariũ a maitũ ikona hata ma sister zangu koguo niĩ ndingĩ support ũguo na nĩ ũcio nĩ ũnyamũ mũnene mũno no nĩ tondũ area cii nĩ ndĩmũĩ area cii nĩ ndĩmũ na cikũ nĩ ndĩmũĩ na wĩnyihia wa cikũ nĩ ndĩũĩ no na ta rĩu juzi arĩa mararĩ nao rĩa manjĩhithire nĩ maramaka mũno tondũ cikũ marĩ na andũ hamwe na gakundi kau ũraigua handũ na areas nĩ monire ũrĩa kwarĩ na maravidathi macokete kũigua ũhoro ũrĩkũ ũcio nĩ ũrania rewa koguo niĩ nĩ ndakomithia gĩko kĩrĩkũ nĩ ndakomithia gĩko kĩu na nĩkĩo ndĩrageria kuga na ngauga mũtigacie nĩ areas njerũ we mwene
ne the spirit ikamuingira nigetha nina mutumia uriku tondu gwiciria muthuri wina hakiri kana wina omo no athece mutumia ria mbere athece ria keri na athece ria ni hinya ona tondu andu na arakara ona rumena mahingicanaga ri utaikihura mundu uguo mundu ko uciarire mwana kamuruta wira nake kana mwindu ndungika uguo but mundu ni erigitwo tiwe ngitwo njoke Nairobi ndaumire utuku koguo tutiahotire nie kwaria nao no ni mokire niguo mekire atia no na kwina mubatha ukigia bado na mucemanio munene tugithie nao ningi tukiriria uhoro uriku koguo ri makoretwo makigiana no ni business ni wira rio tiothiurukania ni kawira na nikio wangwiciaga mundu ariruta wira ika no karutira kona ino na ino ingi tondu riu ringi ukuona ni ekuga atiriri ati mugunda nga ni endirio mbia ni cioirwo na itirari ha migu nake mutumia ni ekuga ihi ati anga migunda anga ni uthirire na uredio anga kirithitie ekwe koguo ni biacara ambere hena business na ni undu wa kuruta wira hamwe na agicoka nake eria cia akiruta nonsense akiahiana ni andika mutumia wira-ini ati ukandika mutumia aku nginya mucara kumurihaga ndimai muguruki ngikiruta wira ta ucio ni wanyita ngikiruta wira ta uriku riu hau ni wakoretwo aki nake gicigo ni akoretwo akinoga muno ni macira mau no ndigo ciana aria akinya hau okorwo mana fight tondu ndamuririe cikundi kwandikwo arandikitwo ni muthuri wake kana ni kwandikwo marandikitwo kambuni-ini imwe kuringana na information iria irathiururuka kuma muthenya wa ira kuratuika ni kwandikwo mandikitwo ni kambuni imwe kuringana na we umoe ni kwandikwo ni kambuni imwe kana ni muthuri wake uramwandikite kuigania wira kuigania wira ugoka wina kioneki ciku ni arutaga na kambuni ingi itekugweta haha tondu ikundiite njuke ndimikire marketing ona ti wega ni gukena ngikena ndimikire marketing kambuni iyo yandikite ciku ri yendagia migunda makiurana makiendana nake makiurana tuthi tukaige wira Naikuru Naikuru twanjia kwendia migu migunda akimwira nake akimwira ati no nginya nduike ciaho na ndiona akina o hau wakiona akiona na ciari mendana ukiaria ni uraiguika muno to uracoka mwena wa Elias na arume maita maingi ni mukabanaga no kuhotekeke ni kugeria urageria gukaba muruna wa ndiamukaba tondu niĩ ndingi ciana wikaga giko ta kiu because me to yuta maudu maiki mona tuhurita cere na kimona yo ginya Tanzania bururi buthe guthi ona ni kanitha ya koreto ya tucenjia tawanyita bado ne tuteithitie tuhurita cere mona no we agihura buthu ni ari ka pressure kidogo no arakare wanyita no arakare ti ate ni mwega kuenda kugarari buthu ti mutesa ndigigo go ni atigire ni ahonokire no kuria ni tigagwo biu ungimitiga o ri mwahota kurwara no akorwo atarari sana no nie ndirakwira atiriri kuringana nake ndirauga ati ni ekite wega uyu ni undu wa magegania tondu na mutumia wakwa ni murata aranjirie ungiite u support murataguo no kuinu kaingi inuka tondu niguo kanjikarwo rucio ngimwira nie ndingi mu support but iyo ni undu uria tukoretwo tukiariria ngiuga Elias ni murwaru mutwe na andu matireka atia matiraigua na to Elias ni murwaru mutwe ona ucio urona atiria kiandika nginya kagira video cia mami iria twathiite ndekite na mami TikTok ri wendo ona ucio ni muguruki na akakijira njokie mbeca na nginya we nwona nginya we ucio urathi kunyandika au ndamuhaithirie
ndamwirire rawaita material ku ada ya ciringi ngiri magana kenda akagirio ngirebu njwa kineo nginya tukihitania na niwe wa mbere uka kundugiria kanua akita spokesman na niyo nginya ore kaumire mwaki nigetha mbia ciake ciake atia sioneke otore gukuma mwaki nginya mbia ciana roko ciake atia sioneke na in fact reke ngwire ithio ni raithi muno andu ana roko ni tukuyeheria otore aria kimathi meheretie tuyeheretie nginya tuhunjie ngai nama nigetha tuhererie horo tuigire horo wa politics wewe muheshimiwa na maundu maingi ni maragithi muno bururi-ini witu nä kwä rire onerire å rä a wothe waneka nä getha tå herere kanitha biå må no ngai ndärarira nä kä ndärarira nä kä ndathiä te gå thå kia image yakwa kä u nä kä o kä ratå ma ndä rire må no tondå ndingä oirwo hagä kwo handå ndä hå ragä rwo nä thimå tarä kä kuria mamecenjire meme haharä nä magwä ti kwä ra tå teithie mwana ateithie nyå mba maugirie atä a na mbeca nyingä nä twarehire cikianga kä tå kiuga tå må kombere mbeca å cio å raigua akiuga acokerio mbia na nä ndä ramwä rire å cio ndikana kwä må mbunge wa gatåndå å cio å rauga acokerio mbeca we ugä te nä å komba nä areka atä a nä agå kombanä a nä getha wä ra wa ngai wä kä atä a å thiä na mbere rä u we nake akinya harä a akä hä ngä cigagå gä tuä ka nä ahea nä å ndå å ngä kararia mbere ya andå na må mbunge to å kä hå rä rwo wä biå no nä erä two nä tå rä kå rä haga o rä irä kaga atä a irä kä onekaga rä u nä ho hanyitä te mwaki koguo niä rä niä ndingä rira må no no nä nda ihinda iraihu må no no nä ndahoya ngai å rä a å tå raga moyo arå gamie kä gongona kä u na akä rå gamie na njä ra ä rä a ä ho na rä a må ico piå tondå ä njå ä nä ekwä rorera na nä ekwä rwo nä andå ake maguta mau maitä ririo nä akibishop mau aitä ririo nä mahiå må no na nä manene må no aga gå thikä rä ria å rä a erirwo araga gå thikä rä ria å rä a kire atä a nä megå tå hå rithia na mekå hå rithia nginya acirä acirika nä megå thira na nä megå thä na tondå maguta no nginya wä kä atä a å tungate kå ringana na mä hätw ä rä a werirwo wa kerä na wa må ico etä kä re na nä ndä mwandä kä ire message nene må no haha nä ndamwandä kä ire ngä mwä ra oe magå rå acoke kå rä a kä wa bishop wa ng'ombe na etä å yå å ramwamå rire no å ramå tirie tå ikare hamwe tå thiä tå rekererio ta mwana å rä a arekagä rio nä må cia hatarä ngå rå tano kwoguo no å thiä tå kahone arega twä ka å guo ndageciria atä mathai må thä aria rä atä nä kwahona aca onake ndä akä gä a thayå å ngoro-inä kä yake na andå ti akä gu andå nä ogä no ningä andå no mage rä rä taguo ndonie må ndå auga må ndå no age mbia cia gå thiä chachirico ä no agä thiä harä a angä thekera nä ndäraigirie tå tuga å gä thiä kå u akaunti yaku nä yathomaga kuma mirioni ikumi rä rä a wä thä na nä warä na aruti aingä a wä ra no å hote kå honokia må ndå wä hau ndakanekore å gwati-inä ta å rä a wekorire å korwo å gä twä ra hihi nä kä gä akä kire nä getha å gakora akaunti ciaku ciä thä na å gakora nginya aruti aku a wä ra å gä coka na thä handå ha gå thiä na mbere tondå twä twaingä ra kanitha-inä tå batiä gå kå ra no tigå coka thä au rä ndakå ra mbere rä nä kå buatana na må ndå na må ndå å rä a å rabuatana nake rä okä rire kä ndathiä wä ra okatha inya akuoya må thiä må korå re tä mwathi kå ruta wä ra wa ngai nä å ranyita andå ä ndå gakora ngai oguo må rengere theri naguo no må ndå å cio å reka atä nambire kå roka wä ra koguo e watigania wä ra kä nä å ranyita å ngä gakå roka wä ra no å rä thoreka rä rä a twarä maga mä gå nda å ngä ra å thiä å cimba no wone kä ndå ä ti å cimbe o må thä å hande rå cio å rä mä re å cihå re ndawa å coke å gethe yå ngä rå gä re ka step kamwe na å getha kä ndå koguo the biggest problem nä kå rå mä ra secondary agä korwo handå hatarä na spirit njega ä gakorwo hatarä na spirit njega ä hakorwo hena andå å tigä tie itangiuga kwa tha ici no nginya andå mangä rä a mathä na maingä må no nani erewa no nginya andå mangä ka atä a makå rä a mathä na maingä mono koguo må ndå må gä nä må gä amenye kåu å tonga å gacoka rä a andå magacoka independent mathi marekererio na njä ra ä rä a yagä rä ire kwä må ciari tugaga atä rä rä å ngä ra tä athoguo na nyå kwa å tå re må no gå kå thä na maå ndå maku magacä re näguo
ugiaga guthie gutia nyukwa sorry ugiaga guthie gutia nyukwa na thoguo no iki atia ni kuria thina no ithio to twokire tukiamba kwigana tukionia ciari ito tukimacambia twekire na nio magutua mundu no na nguo iria wekira ri watumota ciao ita cia kwanyu riu the problem ni kuria gucokwo wacokwo na nie ndi muthuri wa kiama nie ndi muthuri wa kiama nie nditete mburi ciothe koguo ni gucokwo kuria turiricwo na kirathimo twarĩrĩcwo na kĩrathimo rĩ kanitha wa gũkũra na andũ ake nĩ megwĩka atĩa no rĩu rĩ arĩa maritũhĩrwo rĩ acirika nĩo marĩkaga atĩa mũrĩkuaga mũgathĩna indo ciaku igathira ũkaharagana tondũ bishop arĩa aid matiarekereirie mwana wao na gĩkeno acoke aturie ndu enyihĩtie atarĩ na kaũndũ ngoro-inĩ arekererio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ acio mothe meke atĩa mateithĩke nonanierewa that is the wisdom bira hiyo ona kaihuri andu milioni bote nireke ngwire noga koke na andu aingi no andu aingi maroka nari oneka mutu na aingi ni arama ino ibata ino kana ke nakyo haya ukora muhujia wa idi kana wakuria kungi kana kanitha iringi te kugweta ringi kanitha wake ohotha ku 5000 kana 10 no aji akuga biacio no igure mutu hi ashirika kweli no ngai wakura thima kwa ashirika ingire tia kumahunira ati bia igano na ki na uwema ona ndoragana nacio no cio rari uraria so that is the biggest problem na kiumo gya thina tutirahurwo ni ki ni ndathire cio biro cia kwikirwa ma bado ni goda ko de kugurwo muti ndu wathiana mbere no ranyita kogwo wona maundu mangi makiumira ri ni bara na ndamu andikire na ngimuhurira akijani tuguthie acoka ni ndigenyihiria mundu ona mera kugarwa githiki ni magarure ni uraigwa nĩũranyita na maguta nĩ marĩ mwaki o ta ũrĩa ona thaa ici nie maguta make nĩ ndĩmanjĩĩte na ndĩ ndĩrandĩkire page yakwa ngiuga nĩ ndĩĩte maguta make tondũ nĩndatuire meke atĩ no na ndĩĩte maguta make na niĩ ndeeta mũthuri tondũ ona ngai kũrĩa igũrũ ena athuri arĩa mamũkontrolaga maikaraga mamũrigicĩirie koguo na niĩ ndĩ mũthuri agĩrĩirwo gũthikĩrĩria ndĩmwĩra ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo na athikĩrĩria no kanitha ngũcoka twamba gũthiĩ kũhoya mũhera na tũthiĩ tũrathimwo nĩ Archbishop mũthuri na wa ng'ombe twaga gũcoka kũu andũ nĩ mathira mathira take akwe story nĩ getha tũrĩkie ũhoro ũcio na nĩ getha tũke haha ha mũtumia wa Elias ĩno ndiendaga gũka niĩ rĩ tukanjia kuhingicanaga na mutumia wakwa nie ndi atumia ri wa mbere ri tukagiana ta kuguka wa keri nigetha eke atia o athie tu kana kume ngoma na ni undu to ni nduragia ndu ri ngakoha tukaigua na mami itu ni muho ni muhoi mami nimo mandeithitie o wake rĩ rĩ ĩndĩ rĩ tũrĩ twahĩtania nake akarakara ngamũkora ena kahiũ na thani atĩ arenda kwĩyũraga ũnjĩre atĩ rĩrĩ ũyũ ona atĩa kana ũyũ ũngĩ nake nĩ arorete kahiũ akenda kwĩyũraga na tũtiahĩtanĩirie wega no nĩ andũ nĩ mahĩtanagia twahĩtania gĩra kangĩ gĩra bedroom ndamũkora na kahiũ na thani ndamũthaithire ta mwana kibuna bibi wana unafanya hivyo anataka kujua kwa nini si unajua na mimi nakupenda wewe ndo wanyita era kuyura kwa nini kirona kiuga tulale mno head spirit ile kate julia wako yaka hiyo niki hapa mimi nimechoka na wewe unipatia attention unisikizi hiyo church ukiingia unato gimulia kanisa wokira ukiingia church unatoka gaza ile unataka na ukitoka hiyo tati unaenda hizo meeting ukuji huku unaga time yangu mimi wacha niende nikufe ngimuria kae mukigu ona thigabo kiumia uthi handu wakwiyuraga nwanyita koguo ndaria kiugo kiu na ndaheana niĩ na ndiagirwo kuheana ndeto icio no mutumia wakwa ndaramukora na kahiũ na thani arenda kwiyuraga na hĩndĩ ĩyo nĩtũhĩtanĩtie na ararĩra ma ũkona ũrĩa ahiana mũrũthi ngĩriũka mutumia wakwa nĩ arenda kũũraga ndariga ndĩ mjaja nona andũ atwenjaga nderu tũkoo tũrĩ oge mekĩhara matirĩ aciraihithaiai ngĩkĩmwarĩria wega ngĩmũtwara auti ũguo ngĩmũtwara Tanzania tũgĩthiĩ gũcera Tanzania kidogo anjĩra thĩna wa
no ona ngimuria ndahota gutaririria thina wake nikiwe Yorania koko ndakura thira za spirit iho ya kwenda kuninana na andu makumirora ni gwika uru muno tekira kuria kiria gikimo kome mudu kuga tereri kulingana nawe turona we mudu wa Ngai wa kanitha no he mudu kuga hihi ni unyuaga kindu gigakoma uhinguke maundu maguraria ni kindu unyuete maira ye denyuete uto uto agitira na ya ni kijuwa Ndiye ndira da kwa ndu aya kwa tokole na ndu marauga me kindu kwa ndu aha hutira atiri ade ara magwiriria tutindaga nao ri ni moi jara gio guo ni araitoka mitambo ini eh ti ona tigo ona dige ti ndi ndi kara ira ka ndu manira jari ti ema ni jaragia ma oge ginya ndu ni jaragia ke ni jaragia ma na ginya cihure mwagu twakajira na rio mwashimo usichamuke ejamuka na tiko nyoni dinywaga njohi dinywa fangi dinywa thigara mudu othe wa njohi na thigara no mumenye ngimuriguo ona ngirora ko niguo na mamini oyu guo na tiko rera gira kunyoto ndi na the dijingi cinywa no ni kuria ndereire uri ngona kwina ndu manyuite muno ite la dramataithia na ngiona njohi uri ari ngi awe stream za kidogo agakiwa auge ahonoke ri ni amutereire kahinda kane ni ndu ngijiranywa ge 1015 na ndina mwako na mafudini marenda mbesa na ndina marudireka ko ndie kindu nyuite ni ukinya ndi akinyire muico ndirona undure ndari kwenda guthi kugireria na ikuru ri ni wahane no wahaneka noranieta undure ndari rone ne prophet oyo reverend maina wa utizi ati kiondo matha itwa hoya ni kwambuka kireka atia kirambuka ikanga iyo ndu mugitu ngimwira akijira ucio ni muguruki Nyoranyita makiaja matie mothikagiria yuga thikiria imuthuri uyu ndu arauga mundu ti wakawai ti wakawai thikiria imuthuri uyu koguo ri nie ndie kindu huthirite no ngiagie mangikirehe thina riu ni uguthii na mbere na kwaria kana ni ukwamba gukuca nini kwaria acio mabatha ngaria mareha gucenji Korona tu sisi achiko sisi na umira muheshi ndo kirathi kana ni kahinda kangi uretere ire kana kanyora ngaga kwa ni giraririe giaragia wow ni giraririe ni giraririe ona ne sino gwaria no gwaria dia tere dia ta kwaria mathi magicenjagia magicenjagia na ne zau no marahurira thimu amwe uguo makanjira ii ni uturingire muno ti uturi ii ngamera cenjia icenjia igikayo koguo mara ucenjia maundu ni ngwaria muno na riu tondu ni uretwo riu ukorwo ucio naguo urakorana naguo atia ucio ni kio urona ciĩ haria thigari oranie no githeri mbaka magaguhiriria ri ciaria nanyita na uthuthuria ni urathii na mbere itekwaria ni twandikiire Safaricom ira email ni tureda kumenya ni uraikire roka na ndahuriire director koguo ni ngakorwo by Monday ndimuhete riboti no waikire location rĩrĩa akĩnirũkĩtie akĩmenya atĩ ndĩna iria ya TRM na location ĩkĩonania nginya nĩ ndĩragera Blue Spring ũndũ ũcio othe twĩ naguo koguo ri na nĩkĩo marateng'erete na kũu kũnjetha na ona ngari ĩrĩa yothe ĩrandeng'erire ndĩroka nginya rũirũ nyingĩrĩte borithi ũndũ ũcio no tũkũmenya to kamera cikirio bara nĩ tũkorwo nĩ ngari ĩrĩkũ ĩratũteng'eragia koguo ri ti kaũndũ kanini atĩ ũguo na nĩ gekuoya mwerekera mwega na niĩ ndiramaka reke ngwĩre tiga ũguo njugure andũ akĩrĩa maramaka ndĩ kĩguoya mwetagĩra njikara ya ũigue Para agwe ndiye kigu ndiye ndigeikara au njuragwo ndirathire ta ngari na mandeng'eria ndirarũgamire borithi ndathiĩ hĩtũkĩte hau gũbi nĩ hĩtũkĩte inyi mokĩte ĩni kĩrĩa ingiuga niĩ ta Maathai ngiuga mĩciĩ ĩrũgame na metĩkĩre gwĩkĩra Ngai mũno sekendi tha ici ũguo uchumi ũkoretwo wĩ thĩ andũ nĩ makoona pressure mũno no nginya andũ metĩkĩre kũbalansi ke maũndũ andũ metĩkĩre kũbalansi maũndũ na kũiguanĩra tha o enyewe kwĩnyihanĩria kira mũndũ ũrĩa ũngĩ na kwenda mũndũ ũcio ũngĩ first of all thĩinĩ wa kĩhiko kana family
yaga wendo ni hokurehagira ki thina no hena wendo mundu ni hota kwenyeria ki uri ungi wabe utwe mundu uri ungi ni mundu wabe mundu ucio ungi umwe uri ungi ndagwikire wanjie guthondeka ki uguo ni wanyonaga marikoga mauga ati love your neighbor ri ukira uria wiendete tari mundu uria mukuanirie ona nyumba koguo ungikorwo mutumia waku ni umwendete piu kwina kaundu tangika okorwo muthuri waku ni umwendete piu gwika undu tangika atia ona atumia ni mari unyama ni matuikagira kawayo kanini tukari okahora tukuika na ithuĩ athuri ni twahigire mekiraga waya tukari irigure gacaki waya stiri waya ki yothe na avocado ni uranyita koguo ri micii itu ni igie na wendo andu maiguanire tha ina njira iria ki nene tuiguanire ki ndungiona mbara Nyoranyita arabu muge tigetikire micii itu kuingiririo gatagati ni andu angi to the more aingiririo the more aingirwo mucii waku ni mundu ungi ati ni urakwa advise ri mucii waku ndungihiana gwakwa Nyoranyita to ni njoi mutumia wakwa niendete gucera ria ndakorire uria hiana ri ndamwiri atiri o ende arite ndege ni turathii Tanzania Nwanyita ndenda kuria handu hau ni handa kurehe thira ina mari atherera ni tuguthia Tanzania nyuma na kaundu tuguthia weka ku agiambe oti kuika uru tobe tuthi Tanzania wacoka weke atia weke uru tuthi ku tuweke tuweke aria tugicoka twi sawa Nwanyita na twake aria maundu makiagirira hagicoka ngitanyina tuuka tuikira thi tukiaragia no wakora to muisho piyo ri wakora ati no ndu ikira koguo ri kindu kia mbere nie ni joy ni wende mundu uri ungi na ndugataro ni mundu uri ungi Nyoranyita to kuri andu matakenagira muringi mucii wa mundu urugamite Nyoranierewa andu aingi matikenagira mucii wa mundu urugamite taruri muthuri ucio gwitwo murata wakwa Elias ri makoragwo marutite wira munene muno na Ngai akamarathima ona mugirikana event twekire rimwe na Ikuru ya launching migulda event inene koguo ngamaragikenio ni uhoro uriku koguo ri na ningi ri turathiite gicagi kwa gucera kuraihura andu na turamahe mitu nikuri tucaitani twa gicagi ningi turumagirira andu Nyoranyita na mundu agithie cagi endaga kuhoya na icoka akaho no ningi irategemea ri vavanyu akiroho nu ni getha agakorwo na kaba yaku tuyama nginya hau koguo micii ni icoke nyumba ya Ngai no tuirie thoguo waku akiroho nu ni uranyierewa koguo kiu nikio kindu kia bata na mitugo ya thoguo akiroho ihiana atia ndugamirute koguo twarite ningi gwaku muci Oh. Thank you. Kiudika mwishori na gira politics. Kuri na uhoro wa shisha na ndone tuke aririo uhoro uyu wothe. Weta muheshimiwa na niuceraga na heshimiwa ri. Nirona andu aingi muno ni mara complain uhoro ini uyu. Tha ici uria guikarite ri. Ungiraririe andu atia uhoro wa nyamu iyo. Okay, niene ndaugete ria twari Dubai ngiuga twayara 2 weeks ni tugucoka kiharo ini kiu okorwo matigukorwo matucokire NHF no after dauga uguo muthenya o ungi kiharo kiu gikirwo gitigakirwo mucamanio ithuĩ tungikinyiriria thirikari kuringana na SHA uria maraugire na cicio marauga no iteithie andu to no ingire thibitari everywhere utiri thibitari ugitangika atia utangikira no thondekwo no matigike ta system ire NHIF twaingiraga I ugekira ID namba I ukariha I uhoro ucio ugeka atia ugathira no riu urakora atiri we warengwo mbia cigana ona nie ndarengwo cigana ona na to ni ndarengwo ri wathii thibitari ukerwo atiriri ndiraruta we koguo wanjiku ndaramenya ri ni kwarorete tondu murimu ndu ni ukarwara ri murimu ndu kuika ni rucio koguo no turie thirikari na andu aria marugamireire na tondu ni ndaigua MPO wa Gikuyu ugitoicungwa ni wararirie uhoro ucio muno undu wigie SHA ati ni njega na nie ni ma mabururi maria mathiite na mbere ni njega okorwo ni kurutithio wira wa ma tondu NHIF ri irarikwo kwari na ghost workers aingi muno ni kuri maai ma ghost hospital mararikwo gutari koguo niho thirikari iria ateagira ki mbeca koguo nyamu ino ni mamikire system iyo ri andu matige mamihuthie ati andu othe ni mekuingira na yanjie kurutithia wira immediately kwi mathibitari tuteguthie thibitari ciitu tukerwo tutireka atia tutirahona koguo ni rohoe tu metikire no okorwo niyo niyo okorwo ti uguo matucokerie ni chefu ya turamenyerete to tau ni mami ndimo twara kliniki kiyu rifaro koguo acoka thutha wa mweri koguo ria ndia mutwaraga ri ndirathiaga agarorwo na ngarihirwo niyo riu ndiracoka mondo angihiti akome Ngai na ndagakome mwathani ingicoka mondo mbeca nyingi muno koguo ni matutaririe atiri ino cina cari ikuruta wira kumari ni ikuja guteithia andu kumari system iyo gwikwo atia tia gukorwo ithi
nigetha ndo tondu Kenya sima mona system ya jia guthie thiri ni mamenya ni the direnda kwanurwo no anyita tondu riu ri taru ni mami yake sha ni tigite kuingira nie yakwa ngeretie ndiraingira ya mutumia yakwa na ciana ngeretie ndireka atia ni regete ku register kogo mageria kumenya niki gitumi na ni atia tungika second na kindu kia muisho mafuri marema thiete na mbere kanona tugika kambeni twaugite andu akuru matikari haga insurance kogo mudu wathe ukinyetia miaka 27 ri ni aheo insurance tuhu ni aheo insurance ke tuhu na bia si andu akuru ri ni mogero kuma 2000 maheo 2000 ithathatu na insurance makaheo to tono turare ngobi ya nyingi guku turaje ngobi ya nyingi muno at least atumia acio kuma 70 ri ni meyoneire wiyathi uri uhiana na ni magire thina na ri at least makenjo yo ke hanini na gucokeria mubiki uri akingi tono korono jage platform ya ukariri uhoro uyu zeni wana ro quest gwito kundu gwita gwe no sia ndama kuri akarugama kuri akarugama ni kuri muthuri gwita gwo general ginya muthenya wa umuthi akorona rithathi igiri mwiri cia hindi ya mau mau na ni tuguthie na inyu ku tukamwike interview ni ngumutwara muone muthuri ucio miaka yothe aikara maisha duni wanithie akamugira kamutu no riria ringi thirikari irenda kuoneka ni kurehete mau mau ri akagirwo akaonanio mbica-ini akaino ndari undu ateithika na ki na rithathi cirio ki nena miaka riu irorete ki igana na cirioha ndanenjoi mau mau yake oneki ndanenjoi we athani na ndiaigua nyu mukenegana ni guthurana tu mwarite rainie yara matura githaka makihurwo makioragagwo agikorwo ucio ari o hau mami niwe warugagira andu aria manyitagwo tondu nake ni agwirire ari na ihu athungu ni ega mami yake manyitwo ari na ihu agukua tari ari ona teni ya mau mau mami era miaka igana na igiri akigwira ari na ihu ale were da rutira yo era munene we ne kuruga rugagira ke abugwo eh ma ko manyi ta kone macibuna ke na ira maigu gwacigetwo ngati riu we akiono akiguira tha nyona mamitari chiwa mwerire ne naruga ne di omothe da kire hakuwe he de rugaga akiroe ndu guthie githaka ne uranyita so na yetule thimwe kai davyo mukuru wega amona aja no cio mamutaririe uria maririe bururi uthina na ginyo muthe matire riu nyona rangi angi meita mau mau na aga maroro aga meita gaga dio ya gau gamaka ndamenya athuri aria mena roko aya me mari general mena rithathi mwire na matire mataithika kana kiundu kingikaga tutukiriria hau tukurekereria hau na tukauga cibu ahone na ihenya ni thaa ici ni urathikiririo ni andu aingi muno maguthikiririe TikTok Facebook mere kiugo kia muico na oho wendithirie cibu kuhona kwa na ihenya ni ingiuga ta Jeff Mathai no tucakaete hamwe na bamĩrĩ yakwa na tutirĩ akenu nĩ ũndũ wa cikũ na cikũ Ngai akũiguĩre tha na akũhonie na agwĩke maũndũ mega ona nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũgwethera kansola oke akwarĩrie to kaũndũ kau ti kanini no gakũgeria handũ horu na Kenyansi thaingĩ magĩkomenti na makĩaria makambaga gũthikĩrĩria ndũkana njanji ũndũ ũtoĩ mũndũ akambaga gũthikĩrĩria maundu uria marathie na tutigage bara cia online tondu ringi ni ndoka ha guteithia andu aingi wa kuigwe ke atia aigwe na uria kunyito horo ke atia anyite na nie ndie na uru na mundu na ndie na muru na mundu ona hanini na nie ndi umwe wa andu aria ma investate thini wa bururi makaigithia thini wa nyumba ya Ngai kogo nie ndie na uru na kanitha kana mundu uria ungi na area cikire ngiuga kuria ngikoro guothe eyumirie atuhuthiria thigari wira athie arute taarifa ĩrĩa yagĩrĩire auge nĩ gĩkoo kĩna thĩna na nĩgetha kuma hau tuomenya ikinya rĩa tũngĩka atĩa tũngĩkĩoya no thaa ici tũrũgame na cikũ kĩhoto gĩake kĩonekane tondũna ithuĩ no twende kũmenya side story ya mwena ũcio ũngĩ nĩ kĩĩ gĩathire na mbere na nĩ kĩĩ gĩacũngĩrĩirie o ũguo tu koguo niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ na niĩ ndĩmwendete mũno no mũkĩreke nyambe ngĩhurũke hanini nĩ mwandindĩkana mwanuma mũno na no nĩ mũhũragĩra rũhĩ nĩ mũracenjirie rita rĩrĩ thengio mũno mũthi.